Nĩ thoko-inĩ ya wendia wa nyama ya City Market gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa ahuri biacara aya arĩa mendagiria nyama ciao nja wa nyũmba ici makoretwo magĩũkanĩrĩra na aruna ao arĩa mendagiria ciao matuka-inĩ maya. Ngucanio ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ho kwa ihinda iraya yanacũngĩrĩria ahuri biacara aya arĩa mendagiria nja mahamurithio, no thutha wa kũhanda cira igoti-inĩ magĩtĩkĩrio gũcoka biacara-inĩ ciao, kũrĩa rĩu mokiriire aruna ao makiuga makoretwo makĩenda o marutũrũrwo na itũmi itarĩ na mũthingi oro wothe. Kulikuwa na makartels waliungana, wako kama wasaba wanane tunawajua, wenye wali collect pesa, amount ilikuwa 8 million, waka corrupt some members ama some leaders hapo City Hall. Tukuje tutolewe kwa sababu walikuwa excuse yao ilikuwa ati biashara yetu tunauza kuwashinda, ati sisi ni wachafu, atulipi taxes, but zote zilikuwa lie. Akiaria na njĩra ya mwanya na ceceni ya Kameme TV, umwe wa ene matuka maya na ũrĩa ũtanenda kuonekana thura nĩ ũndũ wa itũmi cia ũgitĩri, nĩ atarĩirie ũrĩa endia ya nyama cia mwariro makoretwo makĩrutithia wĩra wao thoko-inĩ ĩno ya City Market. Wakazi wanakuja wanaweka vitu sawa, wanauzia mbele ya manduka. Ile vitu tunauza kwa nduka ndio wanaweka mbele yetu ya nduka, wanauza bei cheap. Alafu wakiuza bei cheap si ati wanauza ile amount inafaa. Wanaweka kilos, less kilo, wanauza kama kilo moja wanaweka 800 grams, badala waweke kilo moja. Ukiri ũguo nĩ orĩtie thirikari ya kaunti ya Nairobi kũingĩrĩra thĩna ũyũ nĩguo kũhonokia biacara ciao itanahagũranio nĩ ahuri biacara aya a mĩarĩro. Ngĩribotera Kameme TV matũra-inĩ, njĩtagwo Wanjirũ wa Gatia.